Mwamukiri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Leo kuna tarehe ke? Hakuna tutiandikirwo. Atire riu kuga tutiandikirwo kuga tutingirikana ni tarehe cigana. Ina ithio gaturi oi na tire ithio twetereirwo tuheane uhoro. Ni tariki 3 mwezi wa Disemba. Mukilizaji ni tarehe 3 mwezi wa Disemba. Na leo nituoka. Na sasa tumelandi. Na twaradi twenie na Kizangira. Na tumekuja tukiwa mzima na Kizangira mwenyewe. Ni mutuoneire baby top hado. Pengine mumwatuonyesha kiki gitagwo atia na Githweri. Kivagafaga huko. Nigia faga. Pengine mumepata kivagafaga huko. Mwatuonera mwire yacoke wira. Mukipata kivagafaga mukiambie kirudi kazini. Kubiukaga. Na mwire atiriri. Mukiambie. Ofuti omuthe. Shati ya iname. Kama we can English, last can say it's not a problem. English not a problem. It is you, right? Yes. I was taught by Lord Dramia. Was working there. You are working as what? Yes, You're working as what? Kukari. And we were very many cookies. No. Not me alone. We were very many cookies. So another man known as Dewa was another cookery. Not me chef. Was, Not chef. It's cookery. So I was not a chief. What did you cook? What did you cook? I can cook anything. Like what? Roasting maize. Yeah, so don't look at me like that. Like my stomach quarter. Don't look at me just like my stomach quarter. Look at the quarter. Or look at me like you take me like the plate of a dog. Don't look at me like a plate of the dog. I look you like what? I look at you like what? Somebody big, great, vampire. Vampire kwa janedu. Natono kwa lia diraja. Kamaro dio dio twende. Like thori akira toba jeresa muthikiria. Jigwe kanogo niguo nderagwo ri. Aka ni akihetwo mwana kana ni atia. Tukimenye. Tucogie kakenge we. We. Ndano ya thimu ni ndagenirie ninge ndakinya. Ndano ya thimu. Ni ndagiukira wega. No irari ni kurari no thoni. Uteirie we. Jora. Ni arendia mwiritu. Joro yo ni wa kiria kambi. Ni haria kienda. No kambi. Ukirithio haria utanacoka na kwa hinga ri. Niguo ko guku. Ni ndahona. Na no ndo wa COVID ya gutirathio muno. Andu matirathi muno no ndo wa murimu. Andu COVID gwithema. Kundu tare ndu kurendekanaga athuri anini, atumia anini. Ni undu wari bona kuhinga kihingo. Na kuri atumia makoragwo mathondeketwo purposely mari akuhingithia kihingo. Acio makoragwo mari ahiu ni na ngia kuhingurithia makangeng'ana haria. One. Ni undu ire witu. Nake mukungu ni arakimajoinite ni undu wa kuhingithia ki. Kihingo. Rau we gwakinywa kuria ri. Jora ndo amenya nake riu aramarugire kumarugira. Ndarenda itheru. No nao andu aitura ri nionire ni manjia kuingiha tondu maranjitie guka riri uthoni ni wa thaa 9 no maranjitie guka thaa 4 rucini na kumuhurira thimu ageni ni mokite murenda atia mundu ndagiukaga mathaa mangi kwamba gukirugwo kuri thaa 3 rucini marokaga nake Jora aracora amene inywe ni mogwezekia kwanja mukongo aramuhurire kindu 80 ndira igire na nuthu rohorera maundu mario bado ageni matokite ri
aya aguku ni marari aihuru nu oya jora jora rekire ni kuganirio maita meri ageni ciao ci mwanya aya meguka athoni ciao ci mwanya aya ngi aguku ri matongorete mukungu na ari na butheri dano kagicingara ari ku Johnson ari ku Nyaboke Nyaboke marari ku mundu gwitwo Ciundu Wepukulu Pastor Mukora mutige Pastor Mukora no raheanire kiugo ndande arari ku mundu takabaru Rawe ole ageni maigirari muratoro haria mararia ageni meda ufashiru haria haya ado itura nio marajiri marambira marahoyo o mundu thota na irigo wow thota na irigo omenya o na irigo na we muhutu ndambage kaibate ikaba koiba mahe thota na irigo ri hindi ori chino na hare maraigwa kamucindo maracoka maraheo riri ngumu na cai makire kiguo maramundu o mundu iria imata na cabaci makire kiguo bufu na nduma makire kiguo mucere wa mboco kule marakinyaga handu makarizain magacoka mukongo ndagitwira cunja na nyati eguthie nginya macungiriro ya mucere ine wa mboco arakora ibabai na inanathi na matumbi mukongo na leo mukongo tiga mitugo we nayo mukongo na ndere kuingirite nduma na thubu aracoka arareherwo riri ngima na mahu arajia gucaya ri niguo maronire mamuhe mutu na wei o hindi ayo mutura na wei nyama iroka na nicio cia muraria kuu nicio ciatuma atinde etereire na ndio botire icige ko bota ni arathithina na ni arahihia na hinya na ni arutire igoti riu no t-shirt igoti acuriti haha aronekire akiinuka kindu tha igiri no ndanakinya gwake ire irareheire thina agithi kuingirana gwake tondu rucini niguo tugwitagwo ni ihe ciake rucini ruru baba ti mwega ndari mucie he mundu wa mugutha ndaimba no ti kuguthwo ni kiria githiini wa nderiku rau nani engiharuruka moja negucia mundu ucio kumuhonokia atia nitathimo hora ndagitari Dr. Mageria daktari Shupavi Dr. Mageria njoria niki ndamira nditaraguthirwo ya mundu mau muthi nditaraguthirwo aibete hana kirima maki ajira atiri taruta t-shirt ugathie na karatari kutha tang ugure kugamba Lewe teke athi loud speaker niguo aigue ikugambaga ting athikiriria ndagitari ajira atiriri chairman deo tijega taboe te thabuti ino ithimagai uthime diameter ya nda hexagon waramu wa ndeo na uikuruku riu niki ngutara kuma hutiro haya kuma rofaru ruru kuma mwisho uyu ri haha mwena-ini ri haha mundu athecagwo guo haha ukaigua thithiri na mwena ungi guthiururuka ndari ni circumference kana ni karima kau ndikathua mwena ucio njoke thime riri kuma haha githuri-ini wa ikuruka hau haria ndayanjiririe kuimbira ri njikurukie buti nginya haria ndeka hwe
Ni ndamwira ndirathira. Dathima ina etagwo diameter sakafu iyo ramita. Mwena nginya na mwena. Ndagwa futi ndatithia haha riri riu haha mbere. Uraihu. Ngithie guikorokia futi uguo ri. Ito tukwenda tumutumire measurement. Kamundu kagathetie gaka. Riu gaka ri. Riu tanjira niki kina bata haha. Uri. Ndeno ya mukungugu ni nyibu. Na ni nyibu na ni huhitu biu. Nuru gatagati kada ya mukungugu ri. Na kamundu kagatheti ri. Na arafu na ndangiteithika tondu ri ndarerurukwo. Kana riu ringi tuge we ndarerurukwo. Kana tuge no igwa ndarerurukwo. Kana tukiuge no nwanyita ndarerurukwo. Riu ndakiuga ha tutingitei. Nira kenyiko ri na ngatheti. Muthikirie na bata muno. Kama muthikirie. Ndanyita ngatheti. Haha mbere ri yandikitwo. Yandikitwo. Hasa this is Kenyatta. Yes. Hasa this is Kenyatta. Haya. Kanini kaukangi. Ha, ne Biden. Amuria. Yes. This is Biden. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ Kenya i. Pedwan. Na tutirĩ na problem. Yeah, here is only problems here with the Trump, but we are trying to so we can sort these things. Aya. Mutieke handshake. Nusacho kada me atiri hare handshake atiri. Guthathaura uhoro. Kenyatta ri mutongoria bururi na mararagia na thimu nau. Na karaini gakana. Gakana. Mwana mararagia na thimu na Biden na nimegubonde githondeka maundu. Na ni aramerire angituika ni mekuremano na Trump u ararehe urimu ri maguthe handshake. Na twakona ni njega. Yake hiyo kana hali ya thutha. Back page. Yeni, andiketwo agatawaga we mwega mbori. We mwega renge mbori. We. Ndokugeitheka. Me. Ndogai motigeitheka mbori. Aikaria kundu gwitagwo rwa mburi na nyuki ri. Kuga ri toru ricenjio pio. Wathi stroke 9 cap 16 erauga atiriri. Gitumi kia maugara marucenjio pio ri. Wega ta wega. Ni marathia makihe irio cia musaada. Irio cia musaada. Irio cia musaada ri. Cikaigwo na matura. Cikaigwo na matura ri. Andu a Riguti mwena uyu. Andu a kuria gugwitwo Mairoinya mwena uyu. Andu a Matanya mwena uyu. Andu a Rwamburi mwena uriku. Mwena uyu. Riu mabangitwo uguo ri. Haya andu a Riguti makoya moko iguru. Muraigana makauga. Riguti. Ikomi. Matanya. Torethate. Mburi. Tutire mburi. Nĩkĩu mareho macenjerio rĩtwa rĩrĩkũ. Gũtiyo rĩtwa kwa mburi, gwethwo rĩtwa rĩngĩ. Thuguno Express.